mwanya cikihuthira maguta ni citetetie riendekithia riri ikiuga nirikuhutia na njira nene muno uhuthiri wa maguta na indo ingi. Wangari Maria wa Muigana niwe uratariria. Muingi na atongoria mathiete na mbere na gutetia mamwe maria mendekithitio ndereti-ini ya mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2024, aingi magitetia kuongerereka kwa igoti kuri indo nyingi cia muthingi, makiuga undu uyu waya kurituhiria a Kenya murigo wa thogora wa muturire. Maguta ma kuruga magathikirwo igoti ria gicunje kia 50% na kuringana na ngwataniro ya athondeki a maguta ma kuruga, igoti riri ria ya gucungiriria kuhaica gwa thogora wa maguta nginya gicunje kia 80%. Na kuona maguta ma kuruga nimo muthingi wa biacara cia urugi na cienderio cia irio, kwambatira gwa thogora wa maguta kwaya kumemenda biacara ici gicunje kinene kia biacara cia gikiro gia thina iria cirethegea na iria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwe ikihita gutiririra. Oho indo ingi iria irugagwo na maguta cia kwambatira thogora ta mugate, mandathi, cabaci na chips. Onaguo thogora wa indo iria cithondekagwo na maguta ta mathabuni onaguo waya kwambatira. Kwa muhiano thabuni wa kibande kwa ihinda riri muti urauma ciringi 180, no thogora uyu waya kwambatira nginya ciringi 270. Indo ingi nacio iria ingihutio ni ta thiagi ya kuhaka migate kuria thogora wa gramu 250 ungiuma kuri ciringi 160 nginya ciringi 300. Riendekithia riri rigihetukio gutuika watho ni ta kuga a Kenya aingi megubatara kurikarika muhuko makiria, kuona thogora wa gukaranga irio, thogora wa guthingatithia utheru micini ni ukwambatira. Ngwataniro ya athondeki a maguta ma kuruga magithingiriria thirikari kweheria igoti riri, makiuga imwe cia kambuni na iganda nini ciaya kuremererwo na gucungiriria kuhinga undu uria ungitiga gicunje kia a Kenya moritwo ni mawira. O arimi a mimera imwe iria ihihagwo maguta ta mahua ma sunflower onao maya gukundererwo ni thoko matuku meguka. Gerifo Tera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na ni ngatho nyingi muno Wangari Maria, na karibu sana ST hoine wa umuthi na gwetekera guka kwaraniria na ithue tondu ici ni iregire mitheko ici ni iregire mitheko igwa uria Wangari atariria ati thabuni riu wahota muti wa thabuni wahota guthie ciringi 270 kuringana riu kivande uria kiratinio tondu ni nyonire uria kiratinio ati hatinirio gacunji ga kivande ni ciringi 30. Ono kumanisha ego kiroga kuma ciringi 30 nginya ciringi 50. Twi hata bururi na turorete ku iganda citu cigwika atia. Ngwiciria gatutiredwo tuthere tondu thabuni wake gia goro andu nimekorwo ni gwithamba na no amenya andu aingi matumagira thabuni wa muti nginya kuhura nguo. Ohoro cio toguo mwari ucio agweta. Ungirora value chain ya uhoro cio wa maguta ma crude oil, tondu tu importaga maguta ma crude oil kuma mabururi ta Indonesia na Malaysia. Mathondekaga byproducts nyingi muno. No igwa maguta ma kuruga me hau, no igwa neho mathondekagwo Bluebird, neho harathondekwo nginya migate na maundu mangi maingi. Riu kuongerera igoti riretwo excise duty at 25% ni kuonania indo icio ciothe cikugia goro, na no amenya indo icio nicio itumagirwo ni andu aingi muno. Taru migate no amenya uria mugate utumagirwo muno matau hakwi micii yothe. Ona utuika ni turakirirwo hihi indo icio irongererwo nigetha murimo wa cukari unyihanyihe itoirwo murimo wa cukari we iguru magakiongera tugicieheria noguo ni kunyiruria andu. Ni kuonania uhoro wa muturire, thogora wa muturire ni ukwambatira, na no amenya thirikari ino ni koretwo muno ona kiria giatumite andu maumire barabara maandamano ma thaburia wari uhoro wa maguta ma kuruga kwambatira na indo ingi itumagirwo ni mwananchi wa kawaida. Ni kuonania hau no horo turorete na makiria toguo Kenya Association of Manufacturers maroiga ni kuonania makambuni macio marutaga wira ucio ni mekunyihia mawira tondu megukubati gukorwo me competitive. Koguo riu ukarigwo kai thirikari kari aterenda mwena omwe nirauga nirenda gu create decent jobs
tondu andu aria mena ma decent jobs no marihaga pay as you earn, na andu acio makahota nao kugia na disposable income ya kuhota kugura indo na makahota kuriha magoti. Riu urona thirikari nitetarenda gu support local manufacturing, ndirenda gu support value chain ta icio cia kurima sunflower, uhoro wa agriculture. Riu ono karigwo ni ate thirikari irenda. Koguo Wanjiku no tumwirire finance bill ino yahituka uguo ihana, gwiciria muturire ni ukuritoha muno. Finance bill ino kana watho wa kigina ono githiaga na mbere na kwariririo. Ta tucorere tu bisa o hanini ya ukuria wa bururi kuhitukira magoti. No tungihota gukuria bururi na gikiro kigana atia na magoti. Gutiri bururi uri wakura na gutaxi andu. Tondu bururi ukuraga niki? Bururi ukuraga ni production. Na magoti maumaga ku? Magoti mundu akoragwo ugitaxi mapato maria andu monete. Koguo angikorwo unemployment kana wagi wa mawira niguo wi munene ri, ni kuonania andu matire na kanyamu marona ri, igoti ringi kiuma ku? Na riu thina ucio niguo thirikari enaguo no uria o approach uria kwagiriire. Tondu riria uchumi withi ukienda gukiria uchumi ti magoti mongagirirwo. Magoti ni kunyihio manyihagio nigetha andu aingi uria kwahoteka makagia na disposable income. Tondu andu matari na mbeca cia gutumira, gutire hindi mungihota kuriha VAT, tondu VAT ni indo iria iguragwo cia kuria. Andu mangikorwo matirakiandikwo mawira tondu ma industry ni kuhinga marahinga ni uria magoti manenete ri, gutire pay as you earn. Andu aria mena mishara minene miega ri, ni wacio mathiaga gukomba, makagura makari, makagura equipment ta fridge na ke, yani disposable income uria inene, beca circulation economy niguo bururi ukuraga. Koguo history ya taxation na ukuria wa mabururi gutire bururi uri wakura ni gutaxi andu. Uguo president aroneka so obsessed uhoro wa kuongerera ratio ya magoti to GDP, ne misplaced priority. President araugire no nginagia gicunje kia 22 22% hari igana no nginagia tukinyie hau ati angikorwo ni tukwenda kwiruta mathire-ini maria turi na angikorwo bururi ni ukwenda kunyegenyuka ikinya ringi rimwe ukuria-ini. Bwana Njenga ndeka gota wakini na mundu eragwo urenga ngora kuringana na muhuko waku uri uhana. Tutingitindaga tugicompare na South Africa na mabururi maria mangi na their circumstances ni different kuri ithui. Koguo twagirirwo guthie ata wa own pace. Koguo bururi ndungihota gutengeria uguo na president ahana tari kwiguthare gutha githuri. We are a democracy. Na nokio twina public participation, na nokio ngacokeria Royal Media ngatho ni gutwita nigetha tukageria kunora andu aitu. Gwiciria a president ndagirirwo kuga no nginya agirirwo gukorwo agituthaitha. Na gutire bururi wakagwo ni magoti. We mundu gwitwo ambassador wa US, United States ambassador to Kenya, mundu gwitwo Meg Whitman. Yes. Ni erika kuga wiki hitukite akiuga ati bururi wa Kenya uthengie magoti, unyihanyihie magoti, wongerere aruti a wira. Net I think the tax bracket. Na mutongoria wa bururi riu ekuria US ni akinyire muthenya wa umuthi. O wahota gukorwo no umwe wa mugambo uria America irahe Kenya. Gwiciria ni tuonete Kenya riu horo wa magoti, script ira turarumirira ni script ya IMF. Tondu kwiragwo beggars have no choices. Na mundu tari giake ri arumagirira uria arathwo ni uria urenda kumukombera mbeca. Na ndiwe niki turariganirwo ati bururi wa Kenya haria tukinyite. Oguo ta ucio Ambassador Whitman araugaga ri an ordinary Kenyan kwanja ta mundu wa mushara na riu andu a manufacturing ri ni manogete
na no kio bona Njengoronire tugikinya mieri 9 ya mwaka uyu ri KRA thutha wa magoti kuongererwo finance bill ya 2023 KRA me behind kana me thutha wa kungania mbeca na bilioni 300 tondu ni hakinyaga limit uria ungiongerera magoti tondu murigo wa magoti ungiingiha muno ri andu aingi ni gutiga matigaga kuriha mageciri uria mangihitha kuriha maundu macio tariu igoti riretwo motor vehicle circulation nurakiugire ura turanyururirio ati kwana ta expressway waigwa ndukwenda gutumira expressway waigwa ne kaguru guthie nako ngari utigae nayo no rugo karigwo ati igoti riri ria motor vehicle circulation tita mugate uri ungiuga ndukuria mugate nigetha ndukae tondu wina igoti nene otoria premium kiria policy third party ukigura third party ri ndigura woro ya muthenya ucio uguraga ya mwaka mugima koguo mweshimua hau ni ara misleadire Kenyans atoigwa ndugutumira ngari nundu igoti riri mitige mucie ni maheni tondu igoti riri hagwo okirenew cover yaku ya ngari na gutire cover ya muthenya umwe ni ya mwaka mugima koguo ri wari hari kana ni ugutumira ri thirikari ni oire mbeca ciayo koguo ni ndona muturire witu to kurituha muno no macio ni maundu maria moru ma finance bill ni hari maundu mega Njenga meho tondu mundu wothe urari uhoro wa watho wa kigenda turaigua tu oi kuongererwo kwa igoti tiriki undu ungi turenda kuigua reke ngwete maundu meri mega tene bwana Njenga okay ino ni proposal to de hetuketio haria turi riu ri ungikorwo ni ukoragwo usavete mbeca cia retirement ri ataru individual personal pension ri tortanio ni ogoragwo nayo ni ati ungikinya ku retire at 60 uthie kuruta mbeca ciaku mundu ni arahuragwo igoti no ungikinya miaka 65 mundu ni arahotaga ku withdraw pension utegutaxwo ru finance bill eno 2024 au atiriri yahituka ri mundu akinya miaka 60 ri kana ungiritaya nundu wa andu ariri ukunengerwo kagina gaku ka pension hatari igoti which is very good for the pensioners kaundu kangikega ka bill eno ri haria turi umuthi ri ni ati mundu wothe ukoragwo na turnover kana sales cia mwaka mugima cia kuma milioni 5 ri ni omeragwo ma register for VAT riu ni kuratuika bill ino ngihituka ituike watho ri riu threshold yo ni kuongererwo to 8 million uguo ni kuonania andu aingi ya SME aria mena guku thiri andu aria marari na between 5 to 8 million ni matuika exempt which is a good thing the other good thing ni ati mundu ukombete mbeca cia kugura nyumba yake ya mbere mortgage ni aheagwo interest ya roni ruria mundu arihagwo ri up to 300,000 uguo ni kuonania kindu 25,000 a month mundu ni ahotaga kweheria akifairo return ciake niyo tuaga ni interest deductible riu ni irenda kuongererwo ikinyie 360 uguo ni kuonania ni kuongererwo kaundu kangi kega bwana Njenga andu aria macontributaga pension ri haria turi umuthi mundu etikagirio ku deduct 20,000 maximum pay as you earn ya kwigitarwo tuge ongoro gross salary yaku ni 100,000 andu a HR matana compute pay as you earn ri mabaga makaruta 20,000 koguo pay as you earn ya kwigo compute at 80,000 riu bill ino ngihitukio ri mbeca icio ni irongererwo to 30% 30,000 which means your pay as you earn ni kunyiha na disposable income yaku ikongerereka. I think those are the good things but there are also bad things. Uhoro wa money transfer M-Pesa kuruta mbeca ciaku account ya M-Pesa ugekera fegi kana vice versa kwandika cheki ukarugia Njenga kana githie gukirio riu na VAT
penalty ni siongerereka gogo na Kenya Bankers Association ni mara complain at banking transactions ciatuika very expensive. Uria Kenya tukoretwo tuhetwo gitio thiini wa thi uhoro wa financial inclusion ati ni undu wa mobile M-Pesa na ke andu aingi ni magire na account cia bengi riu transaction cost cia hurwo igoti andu aingi ni megucoka mattress banking, which is a bad thing. Soke haria hatende ha mundu ukorwo akiigira mbeca ciake nyumba ukuage na gakunia ugithie bengi ta twire kumanagia na haha Wanjiku agirwo ni gwika atia Wanjiku Akinyi Nyamboke na aria angi othe mundu wa kawaida agirwo ni gwika atia tondu kwaria ma finance bill ino ni kihana te ni merumite Kenya te finance bill ino ni kuhituka na neke tondu ni tworirio mawoni ri niona ndatumire email itu tiakehetwo address hau ya treasury ni tuheanite mawoni na ruo na maoni no maraheanwo no ruo ngithikiriria chairman wa finance and planning committee muheshimiwa and is a CPA MP wa Moro uri araria no ra president arauga ni ta utohoro ni ta we mutwe na nejue ni magetwo biru ya kiario parliament metwo state house bawipo note ru wajinati no na Fatuma na reage na atia no ri mungika atia kurira MP wa nyuthimu omwire we maundu macio marero hamwe ni magutuhinyiriria ni ndirakurora uri ogaikia kura kiria National Assembly kwoguo ithue twikire pressure kuri our MPs na mundu uria ukavoti maundu makuhinyiriria muikia wa kura nawe gwakinya 2027 yukamura tukutane kwa debe uhoro wa kwenyitia muthiori na kuronekana ta Mukenya enyitetie muthiori riu hanite rugano ruria rwaheanagwo rwa thigiriri enyitirie muthiori hakuhi ituike hana hote tukinikiria ST njohero cia thirire rugo twikwerwo tunyitie ri puda amechoka na ona ni aturitie maru rugo aragiririe kufidwo ugo koro taruta gata imagine pay as you want ni kunyihira nyihirio disposable income yongerereke andu mahote kugura indo na wandu wa industry ore indo ciao iragura to ni kwa korwo demand mandikane mawira. That's how you stimulate the economy, not kuongerera magoti riu kwoguo mundu uri gitigitie njohero kenyitie na ukenywe mai no ni turakerirwo ngoro ndukuria mugateri kuri thigoji no our MPs we are watching you this time around. Kindly vote for Wajiko's interest. Asante ni gatho nyingi muno tucokia gatho na njino tugucaria ringi tuthie ru nyingi twenje kumirora o ikinya gwa ikinya haha harauga atia kuguo ni tukurangwo na haha Jumatatu ciganona ni gatho muno ni gatho nyingi muno. Asante sana ni muthuriti ST Wainaina ni mutaalamu wa maundu megie ukuria na wonjoria. Gatho nyingi muno ni ndrona aingi muno matwandikire hwaini wa umuthi thina mbere na gutwandikira igirigire inyanya ni namba itu ya SMS twikirie soke kaida atari kudene na tugicokereria tabarira-ini ya ituge turaraniria na Purity Mumbi muteteri wa Arũmbũiya a andu mena mawathe. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia.
Top Care Lands Kenya. Nitora kurikania we ogorete na izwe na duoyete title deed. Oke ombiyoe. Na leu ohoro mwega niati. Tuina mugunda mweru nyua. Juja Farm. Oretora kwederia 695,000 only. Kodu hoko. Toko irigeire wega. Na neighbors makinyire tene. Na kuo Joska Kangundo Road. Tumefika. Buroti ya 50 by 100. Tuthiete ginya 395,000. Tosherere Rural Town Greek Towers first floor. Kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Skiza chapa ushinde. Pam, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Niko na shilingi 2 nikafinya *487 *3 ash. Na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama apate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hilo? Elizabeth Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndiyo. Ndo mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa ushinde. Wina Broti Prime ureda gwaka nyumba cia gukumbirithia na nduri na mbeca cia gwaka. Ithuĩ Lloyds Capital tũrakũhe 100% financing at a development loan. Kĩrĩa ũrenda no title deed, tũkagwakĩra flats kana apartment ũgatuĩka landlord. Twaka tũkoya rent na ratio ya 70:30 nginyagia o rĩrĩa tũkerĩha mbeca citũ. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall 2nd floor. What next after KCSE? Study at Jordan College of Technology, which is the most reputable institution of higher learning in Kenya. We offer over 100 government-approved diplomas, certificates, and short courses in technical, medical, hospitality, business courses, and driving. With well-equipped, state-of-the-art facilities, affordable fees, fun-filled co-curricular activities, and a very conducive learning environment, Jordan College is the best place to be. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Enio ihinda rĩega mũno rĩa kũgũra mũgũnda tondũ nĩguo ngĩmenya handũ harĩa hangĩaraha na harĩa hatangĩaraha. Ithuĩ ta Ewama Properties Limited tũrakũrehera project Imara Garden ndagĩka 5 matutani no hutĩtie bara ĩno ya Kivani Masinga bypass. Thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre tondũ tũrakwenderia na ciringi 350 wagũra cash. Nayo installment ni shilingi 400. Na twina mega site visit mweri 25 mweri uyu turi. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town opposite Kiambu Thibitari. Ewama Properties Limited. Muthingi wito ni kwihokeka. Niere mwenyonaga muturire wakwa utakoragwo ina bata ona hanini. Tiate ndigenda gukorwo ndina gikeno. Gutire morning sickness na gutire kuongerera kilo. Sorry ne kumuthumbura. Njoherai. Gukaga gwaku we gutire hindi ugakindiria gwaku no njira no guthie na niguo kurire ndwe iguagira thabu guko uyu. Njohera tu.
Ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikararia na ithuĩ reke tuingire ciĩgie ũrathi wa rĩera kũrĩa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ nĩ rũrĩtie mũingĩ ũikare wĩhũgĩte kuona nĩ kũrerĩgĩrĩrwo mbura nene ĩrĩa ĩkũrũmanĩrĩra na rũhuho rũnene icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Mbura ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria kuura mũthenya wa ũmũthĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginyagia tarĩki 22 hwaĩ-inĩ na kwamũkĩrwo kaunti-inĩ iria irĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ iria irigicĩirie iria rĩa Victoria, cia Rift Valley o hamwe na cia gĩcũa-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kiumia-inĩ gĩkĩ, mbura nĩ kuongerereka icigo-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ na ũritũ wa mbura ĩno waya kuongerereka ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũthandana o rĩmwe ĩtegũtigithĩria gĩthimi-inĩ kĩa milimita 40. Mbura ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ta Kiambu, Nyeri, Nyandarua na Murang'a. Na oho, kaunti-inĩ iria irigicĩirie iria rĩa Victoria ta Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori, Busia na ingĩ, na no ĩgũtambĩrĩra kaunti-inĩ iria irĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ta Laikipia, Nandi, Kericho, Elgeyo Marakwet na ingĩ. Na kuo gĩcũa-inĩ, mbura ĩno ĩkura kaunti-inĩ cia Kilifi, Tana River, Lamu na Kwale. Ona kaunti ya Nairobi no kwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na mbura ĩno. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera no rũrutĩte mũkana wa mbura ĩno gũka na rũhuho rũnene thĩ nyũmũ ona iria-inĩ, na rũhuho rũrũ rwaya kwambũrania mabati ma nyũmba, kũmunyũra na kũgũithia mĩtĩ na itingĩ, na kũngĩona gũthũkangia mĩako. Mũingĩ ũgakĩũrio wĩikare wĩruacĩte kuona thikũ ici 3 mbura ĩno ĩrerĩgĩrĩrwo kura, kwaya gũkorwo na mĩiyũro, njũĩ kũihũra na kunangĩka, na gĩthimi kĩa maĩ maria-inĩ kwambatĩra. Atwarithia a ngari marathingatwo kũgĩa na ũmenyereri kuona mbura ĩno yaya kũmahĩngĩca maitho magĩtwarithia ngari, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria mĩtino. Andũ no marorio matikeyũe mbura rungu rwa mĩtĩ kana gũkuhĩ na mĩako ĩrĩ na ndirica cia cuma nĩguo gwĩthemana na ũhotekeku wa kũringwo nĩ ngwa. Na arĩa maikaraga kũrĩa kũrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka marorio maikare marĩ maitho. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Kwa ihinda iraya mũgambo wa arũmbũiya a andũ arĩa marĩ na mawathe ndũkoretwo ũkĩiguĩka, na Purity Mũmbi atuĩte itua rĩa kũrũgama ithenya-inĩ rĩu gũtigĩrĩra matinanyararwo nao matinenyarara. Kwa ihinda rĩrĩ Purity aratwarithia na mbere kambĩini ya gũteithĩrĩria arũmbũiya a arĩa marĩ na wathe kwĩyũmba ikundi nĩguo magĩkinyĩra kĩhoto kĩao makaiguĩka no ritũ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ituge tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njĩhia. Tucimanĩtie na Purity Mũmbi mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa harĩrĩirie rĩa kũrũmbũiya andũ arĩa makoragwo na wathe. No na akĩrũmbũyagia andũ arĩa marĩ na wathe, wa mũthingi kũrĩ we nĩ gũkĩria ngoro cia andũ arĩa marũmbũyanagia na andũ arĩa marĩ na wathe, tondũ kaingĩ matikoragwo na mũndũ wa kũmarĩrĩria. Mũciari ũyũ rĩ nĩwe ũrarora mwana ũcio 24 hours, nĩwe wagĩrĩire gũkorwo agĩ-provide, na tũgũ provide ũcio wĩna wathe na tũgũ wethe nĩ ũrĩ goro na provide nginya ciana iria ingĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgĩtiga mwana ũrĩa tondũ mwana ndandoniu, gũtirĩ mũndũ ũgĩtigĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ hau na andũ arĩa marĩ na wathe maitho thutha wake kũgĩa na mwana ũrĩ na wathe, na mĩhĩnga ĩrĩa agereire agĩtungatĩra mwana wake nĩyo yamũhingũrire maitho. Nginya hau nginyĩte rĩ, niĩ nĩ njiguaga nĩ ndĩ mũrigo tiga wa kũrera ciana ciakwa na kwĩrora, nĩ njiguaga nĩ ndĩ na responsibility ya kũrora mũciari ũngĩ, tondũ maũndũ mamwe tũrekeragĩra ta caregivers rĩ, sometimes it's an information away. O harĩa twathiĩ nĩ establishaga support group ya caregivers nigetha from there nao rĩ mambĩrĩrie gũkorwo me thĩinĩ wa raini ya andũ arĩa makwamũkĩra ũteithio. Purity aratindĩkĩrĩria arũmbũiya andũ arĩa makoragwo na wathe na makĩria ciana matambũrwo na maheo ũteithio ũrĩa ũrabatarania kũmaũra mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoragwo ciande-inĩ ciao. Society itũ nĩ ĩkoragwo ina rejection kana stigma. Mũciari ũrĩa aririkana ũrĩa onaga arĩa angĩ magĩtritwo arĩa mena ciana ciĩna wathe rĩ akagĩa na denial akaga gwĩtĩkĩra. Nĩ twĩragwo nĩ twahithire ciana
no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ he mũndũ tũmenyaga kũrĩa tũikaraga nĩ muhe mũndũ erewaga challenges iria tuthiagĩra through tondu challenges iria mutumia ũngĩ kana mũthuri ũngĩ arathira through rĩ no icio tũragerera through no cigakorwo ci multiplied tondu twĩna mwana ũradipendera harĩ ithuĩ na tũtirĩ wĩra. Kũrũmbũiya mũndũ wĩna wathe gũbataranagia hinya wa mwanya ũrĩa Purity arauga rĩmwe nĩ ũthiraga na kĩrĩa gĩteithagĩrĩria nĩ mũndũ kũnyitĩrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ hũthahũthia mũrigo ũcio. Ũkĩaria ũhoro wa mũndũ PWD wĩna disability rĩ benefit iria aramũkĩra rĩ mwana wakwa nĩ amũkĩre through caregiver wake. Angĩkorwo nĩ kũrĩ tax exemption niĩ nĩ exempterwo nĩ tondũ wa mwana ũyũ nguĩte tondũ mwana ũyũ hatirĩ hĩndĩ akeyaria. Na kuona mawatho ma andũ arĩa marĩ na wathe marongoragĩria mũno mũndũ ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, aciari a ciana cirĩ na wathe matigagwo matarĩ na marũmbũiya. Ithuĩ caregivers rĩ nĩ tũrenda tũiguĩke na nĩ tũrenda to consider na nĩ tũrenda ite-inĩ icio maraikara makĩarĩrĩria ũhoro wa mwana wakwa rĩ ona ninjarĩrio tondũ mwana wakwa ndarĩ mũgamba. I need to be the voice for my child. Tiga gũkira hau gũtigwo nĩ kũraumũrũrũkwo gũthiĩ gwekwo public participation nĩ tondũ wa biro fulani nĩ tondũ wondo fulani umũrũrũka nigetha ũkarũgamĩrĩre mwana ũrĩkũ mwana ũcio waku Ngai akũheire. Mũgambo wao maraũkindĩra hĩndĩ ya mĩhang'o ya kuoya mawoni hĩndĩ ya mũtaratara wa gũthondeka mawatho ma andũ arĩa marĩ na wathe, na Purity arauga bara ĩno ndĩrĩ ĩrakinya mũthia. Ndingĩenda kũririkanwo ndĩgĩtugĩ gĩa gũtirĩrĩra mwana ũrĩa ũtarĩ na mũgambo nĩ tondũ wa severity ya disability yake. Ndingĩenda kũririkanwo ndĩ mũndũ ũrĩa warĩrĩirie kĩhoto kĩa mũreri kana kĩa mũrori wa ciana ciĩna wathe na nĩwe tũreta caregiver tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ ti ihinda mararirikanwo ti ihinda marakirikanwo nginya policies maũndũ-inĩ maingĩ. Niĩ ingĩenda kũririkanwo ta mũndũ ũrĩa wapushire kĩhoto na mũgambo wa mwana wĩna wathe na mũreri wa mwana wĩna wathe. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Purity Mũmbi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na tũgĩcokereria kamĩtĩ ya NOC kũnora makochi matiganĩte. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Gatho nyingĩ mũno reke tũingĩre rĩu iharo-inĩ citũ kũrĩa kĩmera gĩũkĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩgakorwo na timu igĩrĩ rigi-inĩ ya gĩkĩro gĩa kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NSL. Nĩ thutha wa timu cia 3KFC na Fortune kwambatĩrio ngathĩ kuma rigi-inĩ ya FKF ya division ya mbere. Captain Festus Lango ena ũhoro ũcio makĩria. Iri nĩ rita rĩa kerĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩgũkorwo na timu igĩrĩ rigi-inĩ ya NSL kuona mwaka wa 2021 rigi ĩno yarĩ na timu ya Murang'a Seal na timu ya Fortune FC. Kĩmera gĩũkĩte o rĩngĩ gĩtarũ gĩkĩ gĩgakorwo na timu igĩrĩ rigi-inĩ ya NSL thutha wa timu ya 3KFC ya Embu na Fortune FC ya Kĩrĩnyaga kwambatĩrio ngathĩ nginyagia rigi-inĩ ĩno. 3KFC yagĩire tigiti wa 1-1 gũkũ Fortune kĩgwatĩra tigiti ũyũ mũthenya wa Jumamothi thutha wa gũikia nja timu ya Mofa na bao 3-0 harĩ ngucanio ya playoff ya ligi ya division ya mbere ĩrĩa yathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi. 3KFC ndĩrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũkaneka wega kĩmera gĩũkĩte thutha wa thirikari ya kaunti ya Embu kwĩranĩra kũrũgama na timu ĩno. Ningĩenda kuga twĩta county government nĩ tũkuma support especially kuma thiĩte rĩu tondũ nĩ makũnindi mbeca cia kũvota kũthiũrũrũka kuma kũndũ na kũndũ county ĩno county ĩrĩa na makathicaga Kenya yonthe na nĩ makũnindi mbeca koguo nĩ tũkwĩvanga ũrĩa tũkũmateithia kuhakikisha dream yao
kana talent yao ndigakuirire vau ati nundu wa gutura mbeca cia kuthie na mbere. Mwaka wa 2021 timu ya Fortune yegwateire tigiti wa 1-1 kuingira ligi nene ya FKF, no kiama giki gigiteaniria maumirira ma kimera kiu kuona tio yarugamirire ligi ino, undu uria wacungireire njatukano gatagati-ini ga Fortune na kiama kia FKF kiria giatacukirie ikinya ria guikurukia ngathi timu ino nginya ligi-ini ya division ya mbere, no riu maugite kiroto gia kuingira ligi-ini ya Football Kenya Federation gitire kiahuka miaka 3 thutha ucio. NSL nayo inanipe moral juu pia tulikuwa tunarajia hapo, lakini kwa maono yake Mwenyezi Mungu tumerudi NSL tena na natumai pia tutapanda ya KPL. Handu-ini ha Inoro TV iharo-ini kuma muciĩ munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Ngatho nyingi muno Captain Festus. Kamite ya kurumbuiania na meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia Olympics gũkũ bũrũri-inĩ noko mothe nĩgĩire na gĩikaro na makochi arĩa maranora athaki matiganĩte arĩa makoretwo magĩethana na tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia Olympics ĩrĩa ĩkahanĩka mweri wa 7 bũrũri-inĩ wa Faranja. Gĩikaro gĩkĩ kiuma nyũmba-inĩ ya Riadha House gũkũ Nairobi, kũrĩa NOC ĩranĩire gũteithĩrĩria makochi aya gutiganirira ati ni mahe atengeri meharĩria mega mbere ya mbĩtĩka ici. Gũkinyaria riu atengeri 69 nio monanĩtie matanya ma kwenda kunyitana itemi macindano-inĩ ma gũthiĩ kũu Olympics. The idea is to meet the coaches and continue supporting them by providing allowances, by providing what the athletes need for their training, such as ensuring that they have their pacemakers, that their gym sessions are paid for, that the additional support of physiotherapists are trained. Secondly, we are also saying we have a performance support team which is available to work with these individual coaches to prepare them. In the past, we have